woete mweke ucio na gutwihokera ihinda rĩaku. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkũharĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ, ndereti ĩgĩmainie na maũndũ ma gĩthomo, toguo ndakorwo ngĩgweta. Kuhana atĩa Mr. Ndung'u? Thengio mũno Kimani wa Ngũnjiri. Ndĩ mwega, niĩ ndirĩ na ũru na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Njokire kwĩyohoraga tene, Mũgĩkũyũ augire kagũrũ karĩime gatihana ke mũhu, ngakĩmathĩre ciana ndauma haha ndeng'ere magoti-inĩ, ndĩkĩrĩ o wakiri ngamathĩre twana nigetha mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere nĩguo gũbatie. Na ithuĩ tũtigũkĩrokete o tene, na inyuĩ mũrokire o tene, we ũrohete gĩcogo kũgũrũ nigetha gĩgĩkũga ngũkũ ya mbere kũhenia maitho no kinya tũhang'e igĩkinya kenda-rĩ ũgakorwo ũmbũthũkĩte mũno. No kinya nigetha tũkũrie bũrũri na tũrute bũrũri ũyũ nĩ witũ, na no kinya tũkinyite itemi maũndũ-inĩ mothe. Nĩma rĩu-rĩ kwĩna maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ marakuruhania gĩthomo, nĩguo na tũrakiuga nĩ wega tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ maya nĩguo tũmenye ũrĩa magĩikarĩte. Nĩguo wa mbere hena ndũmĩrĩri ndona nĩ ũgũrekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro, na tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya mohoro-rĩ ĩtagwo Kameme TV-rĩ, githĩ ti wega ũkĩaria? Nĩ wega ndĩarie handũ ha gweterera tũkĩmĩarie. Rĩu nĩ ndona ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte wĩ gĩturwa-inĩ, wauga wĩ wakiri na nĩ ũngĩatũhe taitũ ciaku ciothe tondũ anga wĩ nĩ cigana. Ndĩ taitũ nyingĩ tondũ ndĩ mwarimũ by profession, I'm registered teacher wa Teacher Service Commission na wa mathematics and chemistry. Actually degree yakwa ya mbere ndekire B.Ed Science, Bachelor of Education in Science. Mathabu na chemistry na actually na physics. Physics no ndigithomithagia physics no iria nditũ nĩcio nyendaga maũndũ marĩa maritũ tondũ nĩ nyendaga gũkorwo ngĩona kũnene. Ngĩcoka ngĩka masters ya project planning and management, that is masters. Ngĩcoka ngĩka watho LLB, degree ya watho. Ngĩcoka ngĩthiĩ Kenya School of Law, ngĩka advocates training program, admitted to the bar as an advocate of High Court of Kenya. Ugo ndi wakiri na nĩ njokete nĩ ndũgamĩrĩire honge cigana ona cia gĩthomo. Wa mbere nĩ rũhonge rwĩtagwo Kenya Teachers in Hardship and Arid Areas Welfare Association, ĩtagwo Kithawa. Acio nĩ arutani arĩa marutaga wĩra kũndũ kũrĩa kwĩna ũritũ, maũritũ maingĩ, insecurity, kũndũ kũmũ, ona nĩtũrenda kuongererwo kinya kũrĩa kũhehu. Andũ nĩ marwaraga mũno mĩrimũ ya marũngo, asthma na na ningĩ tũgĩcoka tũkĩnyitana mũndũ ũkũragia atĩrĩrĩ, gũkũ kũhehu-rĩ, kwa mũhiano mũratageti kũndũ ta Kũtakĩ Ngobu? Na haha Limuru kũndũ kũu thiaga Ngũnjiri reke ngwĩre. In fact ona ndagĩtarĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ ndangĩkwandĩkĩra ũthiĩ ũtĩ ume kũndũ kũrĩa kũhiũ ũthiĩ kũndũ kũrĩa kũhehu, no akwandĩkĩre ume kũrĩa kũhehu ũthiĩ kũrĩa kũhiũ, tondu heho nĩ hatari mũno ũngĩaga gwĩmenyerera. Nĩ rehaga so many complications kinya cia gĩthũri na kĩ. Rĩu tũrenda kũndũ kũu gũkorwo gũkĩongererwo na gũkorwo gũgĩtwo hardship, tondu seriously ũkoraga kinya ona staffing ĩkoragwo ĩ thĩna. Wathiĩ kũndũ ta Kina Ngobu ũkoraga kinya kwĩna riũa no nĩ ũraita kĩmira, wanyita. Tugacoka tũgĩka ũguo tũkĩnyitana honge icio ciothe, National Parents Association, Kenya Secondary School Heads Association, Kenya Primary School Association, Kenya Women Teachers Association, Private Colleges Association, arimũ a ECD, ciothe tũgĩcirehe hamwe tũkĩĩta Education Stakeholders Association of Kenya, tũgĩthondeka umbrella iburi rĩmwe inene nĩgetha twaragie na mũgambo ũmwe. Ngĩcoka rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo na nĩ ndũgamĩrĩire rũhonge rwaya maumĩte kũndũ kũmũ-rĩ, ngĩcagũrwo ningĩ nduĩke National Secretary wayo. Ũguo ndĩna title igĩrĩ rĩu, nĩ niĩ National Secretary wa Kithawa ĩyo ya hardship, na no niĩ National Secretary wa anyitite miothe thĩinĩ wa rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Rĩu rũkuharĩrĩtie rĩu tũkarehe kinya aciari ona othe meho. National Parents Association nĩ ũmwe wa memba itũ, National Private Colleges Association nĩ amwe, kinya NGO ingĩ cikũu tũkanyitana rĩu ithuothe nĩgetha twarie na mũgambo ũmwe. Ũguo ngĩaria haha rĩu ndĩraria kwa niaba yao othe kinya aciari, tondũ nĩ mahete rũtha rũu, tondũ we are legally registered entity. Rĩu wĩkĩrĩte ngobia ya mwandĩki wa kĩama gĩkĩ gĩa Kithawa-rĩ, hena ndũmĩrĩri mwarekereria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ĩgĩmainie na nduthũki ĩrahanĩkire kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera, na ngwĩciria nĩ ĩrakĩhutirie ũmwe wa arimũ kana erĩ, na nĩho ngwendaga ũtũtarĩrie ndũmĩrĩri ĩno hihi ũkwendaga kuga atĩa? Ũrĩa kũrahanire mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ,
head thukia tuthukire mukawa-ini umwe mwena wa Mandera, Mandera East constituency actually, na ikiguraria andu atatu. Hari andu acio atatu eri mari arutani. Na arutani aria kaingi mathiaga kuruta wira Mandera na North Eastern yothe ngujiri makoragwo me non-locals, tugaga ni tia guciarirwo kuu. Ni toria onawe ungiona wira kana ni nyone wira ndumone thirikari to ni Teacher Service Commission ye matumaga agathi kuruta wira Mandera, ungi ni agutumwo Turukana, ungi ni agutumwo ku. Na tawo ucio umwe one of the injured etagwo Mr. Muthui no ni mugiku wa haha Nyeri. Riu ni matwikire injured na magitengerio thibitari no umwe agikorwo ina critical condition na hwae ni ndirerirwo ni araombukirio na ndege ararehwo Nairobi tondu ona radio arari Mandera atwarwo thibitari arari ICU na tuhana ta kiama kiria kirugamiria arutani aria mararuta kundu ku tugakondemu ndeto yo na njira nene muno tondu kundu ni kundu kumwe gwa kuria mukonse kuria turugamiria actually no ni undu wa insecurity na no amenyona no kundu kumu kinya accessibility andu acio mathiaga hakuhi na thiku igire na barabara na marathi makihithaga na nitwirire ndirerire chairman wa Teacher Service Commission ndiramutumira message ino na ndiramwira angikorwo non-locals matirendekana kundu ku ni mauge nigetha Teacher Service Commission yeheria arimu acio ikimatware haria services cia irendekana gukira mundu erutira muciari athomithia mwana wake mwana wake atumwa gatungate thirikari kuria aria no mamoni handu hakuhimbiria tondu okurehe urie naguo aigua ngikorwo ni tani mwalimu wa mathematics ndathi gwitirira uria wira hatiri fata wa gukorwo atene wathire wi mugima ucokage wi kionje ucokage uhana uri ungi tutingienda ndeto na nitwamikode muno na nitroria ningi thirikari iconsider ko introduce kindu gitagwo risk allowance kuri a particularly arutani acio mararuta wira kuu tondu they work under very extreme risk tondu ukiruta wira ta kuu ri uraikara we unyitirire marana ngundi tondu marathiete o hwaini uria mungiumira hwaini tondu nduthukio yathi tukire kindu thinashara na dakika 45 ogwo makiumana ni anake anini a miaka between 30 to 35 years no ni andu kinya ringi ni hindi arahikanirie na kana kamwe kana twiri mathi kuhuruka weekend nigetha manywe gacai nigetha mahuruke umuthi muthenya wa umuthi mambiririe kuhariria ciana horo wa igeranio ni wacio ni matuthurwo na nduthukia nguruneti uguo ni twakondemu muno tuhana ta kiama na tworia thirikari enhance security ya andu acio na angikorwo matirenda arutani acio reke meherio na ningi gutige discrimination ati riu we tondu wina njuiri hanona na wendu hanona ati tukorwo ni tureka atia tukera kinya locals marore tondu icio ni itoi ni itoi ciikaga mitugo iyo tondu rithu gukuona tuikaranagia na andu akuma ndurire ciothe tukaikarania na Jaruo na Shumari na andu akuma ku na tuikaranagia wega niki kiratuika ati kuria nikuo marenda kurehe uhasama na siasa kidogo nikio twakondemu incidents iyo na tugakiuria thirikari ona biru ya thibitari iria mwalimu kana acio the maragurarira ona to mwalimu tondu ni kurakiri na ungi umwe atarari mwalimu thirikari reke oe murigo ucio nigetha andu acio makorwo makigua ni a Kenya na ni magitiritwo haria hothe mari na tukohera mwalimu ucio aciere maraguraririo uhoni wa naihenya ndauma haha ni ngugerera thibitari nigetha nyone ngihote kuona mwalimu ucio na aria angi magikorwo maguraritio angikorwo hihi no magi TSC no ikinye handu tariu ha kweheria arutani acio toguo rakiuga ri drona wetomwe wanyitite mi mugukorwo mukihagura githomo mwena omwe reke ngwire tondu ndaigua uga ati ringi ni arutani gutakire kana ni arutani gutari mwena ucio nikio ringi aya marauma guku magathie ku article 26 ya constitution ri ni hete everybody na ndi wakiri gives everybody the right to life kidu kia mbere right to life na yaba guka before article 53 article 53 na yuga ati the right to education hari mwana ici ni right igiri cioka bwana ngujiri umwe mwana ena right ya githomo uri ungi nake article 53 uri ungi nake mwalimu ena right ya life ya maisha ya gukorwo wi muoyo article 26 right ici igiri ni cia kuruhana no kinya turori atiriri nigetho he mwana right yake ya githomo no kinya ukorwo wi muoyo isn't it ugo tondu utakiri muoyo ri ona ni ugi mathomithia kwaria ma haya number 2 uyu injured uyu to ni atwika injured na ni obukio na ndege areho Nairobi ni etha thonde kuri rucio ni agathi umuthi akirathi umuthi ndari kirathi
uri ungi nake uraguraririo umuthi akirathi we ungikorwo wi nyumba ngujiri ono ngigwa guku kambuni ni gwa thamiro kana ni kwagia mwaki no ume nyumba uko ingira studio no urute wira ndungihota ugu kire turauga atiri right icireke balance angikorwo ni turenda mwana kona yothe ya Kenya korwo agithoma ri reke to enhance security mbere ya uri uramuthomithia na mwana we mwene onake agithoma nigetha right ino turauga mwana ni agionwo gukorwo na right ya guthoma ri athomithio ni mundu wi muoyo mundu wi no gima mwega wa mwiri mundu utari murwaru mundu utari injured anywhere nigetha onake hote gwika atia guthomithia tataru ngukuria atiriri ngujiri arimu aria ona maratigirwo cukuru iyo ri riu aya tondu mwarimu aragithomithagia cukuru fulani ri aria maratigirwo ri umuthi ona mangitinda ku cukuru no mahote guthomithia to maraona mumwe witu ethvita ona tiui uri ahana na nikio turamuhoera Ngai ona hone na ihenya ugu right no kinya shibana ni constitution yukageka ika interpret riri the rights balancing of the rights right ya kwithiragira haria akwa eka atia yambiriria tondu nginjira ngathomithie ngeigua ni ngunyeri ona ko njitire ngunjiri unjire njuke studio no ngore haha ni bara hari ona no thimu ingihoria ungigeragia kunjitangia hurire mwanya uri kwari unjirage tuma na kamweke ki because every right counts na right to life is an inherent right tondu we kuruse life ri ona tugaga mwana ona no agicererwo na gwika kigeranio na mwaka omwe no muoyo ngiteri no kana kuguru taru acio marainjirwo gukorwo mundu ringi kuguru gwake niko gutire thibia ati ni uguthi gwetha kungita kwa ngari ucenjie wikire kungi so let's balance this right nigetha angikorwo mutirenda uyu athomithie na angiko security yake ndi ku guarantee tutingi force mundu arute wira handu atari secure all right ne tugukihoka mwarimu ucio ni egukihona neke tumuhoere Ngai ahone na ona thirikari ni tugukihoka ni egugika kaundu niguo na ngugeciria hihi kiria mabati ni gwika ni kweheria nginya guoyo ucio niguo na mwarimu athie kuruta wira na kuaga ikorwo ni araigwe comfortable magikiamba kweheria guoyo ucio ri riu ngwiciria icio engi no ikorwo hutha huthu ona 2015 nwamenya ni gwathinjirwo arimu aingi muno kinya makiura muno you remember that incident na amwe maumite nginya Nyeri amwe maumite Nyeri kinya ngia Kware ngwiciria kuri andu aingi muno Nyeri mathiaga rugongo ru ni hakuhi tondu ngwiciria uma wikie ni kwanja Kieni East na kuria Chakana na Rumorori riu nwamenya ugithi North Eastern kaingi Mandera ugeraga njire ugathie na Nyukie ugathie kundu gwitagwo icio riu wakinya icio ukambata riu no gutwika na hau uguo no ni riri no reke twarie magojiri andu itu ni mai kwimathira andu aria tumararia ruga ruru turaria ni moi kwiyethera na haria horekana kamwekeri ona itu tiriona kinya ciana citu cikinya Saudi Arabia na kuria kungi mabũrũri marabu magietha no koraga nao ni magererio ningi maundu mangi o maritu no makeyumiriria nigetha meke atia no riria wathie gwatuika muoyo waku kana ugima waku wa mwiri wi hatikaini nie njui gutire kindu gikirite muoyo reke uke guku twendagie mandathi tukaruga tukoruria gukira tondu na ciana irio githire gwethera kuri ari ni ugiciethera wi muku kana wi kionje kana wi ni uringirwo nduthukio ndui kana ona ni gukuringe gutekinya maitho tondu ni nyamu iraringe kama mora nyumba teno ri ndui ti kindu kihuthu yes riu tukwamba guikiria ro hanini tugicokereria riu ni tukuingira thiini wa ndereti igimainie na muthenya wa ira kurari muthenya wa arutani gukungwirwo na riu ni tugukenda turore mamwe ma mathina ta macio rakiaria na mangi maria makoretwo makigia arutani na hihi mwitanyitite mi murekate tucoke twarie horo wigie mehariria maigeranio twamba twikiria ro hanini muroreri wa Kameme TV tugicokereria tugukorwo tugithie na mbere. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader.
Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV ino nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo-nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada keda cia hwainĩ kinya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgathere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo wa gatano tũkamalũ. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Nĩtwacokereria tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ arahoka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna mũtaramu wa maũndũ makĩgĩmainie na gĩthomo Ndung'u wa Wangenye niwe tũkwaranĩria nake na niwe tũkoretwo tũkĩaria ikereka-inĩ rĩrĩ. Na mũthenya wa ira
Mr. Ndungu kurali muthenya wa gukungwira arutani ndiu nginyagia hau uguo kana hihi arutani wa mbere marakungwire ni maundu mariku mareraheire thengi muno ngujiri ndirari kuo na muthenya wa gukungwira arutani ni gukungwira different achievements cia arutani no kore ringi kwi murutani cukuru iria thomithagia subject iria thomithagia ni rahitukitwo wega muno no uratongoretie Kenya ngima ni aheagwo kiheo akiheo certificate of recognition na ni turakira teacher service commission ni toga certificate peke gagioka na kabahasha ikaritarito na gagioka ringi na kanyamutaga promotion ni gukora ringi mwarimu ungi taru ungi uraheirwo ni undu wa timu yake ucio na no wa kuma county ya Mandera timu yake ni wa mitrinite wega muno igithie football igikinya national level na ningi ni undu wa challenge ta iria rucina kuri ukona ni arikogonizwo thini wa category iyo ni ukorago ni principal nake ni arikogonizwo riu cigathie categories wa ICT wa sciences wa mathabu iyo ni academic gukaingira ningi nan academic subjects na academic riu ngingi ni ta drama music different areas riu niyo ikoragwo ugikungwirwo muthi wa arutani na nikioroniire ira kuraihuritwo Kasarani stadium ni undu wa kugeria gukungwira however gukungwira ni tukungwiyagira ona ithuĩ nituge tukungwiyagira muthenya uria waciarirwo our birthday right but that does not necessarily mean ton wa kungwira muthenya uria waciarirwo you are all right kore ona tumaundu hapa na kore ona tumaundu nituge no ta kuririkana riria waciarirwo na nituge muthenya ucio no ta kuririkana murutani tondu challenges iria cina arutani citithirite na ndikuga ni iguthira no na gutiri thirikari ikanina what we do no kugeria to make it better to challenges ithia ikiamanitaga ungirora taru CBA ria arutani marasainire 2025-2029 CBA ni marongereirwo mishara ona gutuika ndinongerera allowances no ugacoka ningi ukarora ukona ni mishara no tuonaga mundu arongerwo nginya 300 okay kana tio ne CBA niyo na CBA reke ngwire ri hau ona ndingibure muthirikari ndingibure muthirikari tondu ariri ngojiri tondu twaragio horo wa ma CBA ri thini wa athori ni agreement actually it was collective bargaining agreement any agreement is a consent of two parties or three depending ino ni ndoka kiama kia natina gia kupeti giathie kia negotiate na thirikari maiguana ugo magikorwo ma negotiate na mwarimu ona ciringi 50 ri na metikira ri na negotiate na nicio na ma gwataniro icio ringi ne tuciona makinegena makiuga thirikari CBA ni CBA collective bargaining agreement yes. That is what it is called no mathi ma negotiate mbeca nini ta icio riu you see we ukaga ukauga atiriri ngojirio no muthi ungikorwo wendagia thimu uguka unjire atiriri thimu ino yakwa ndirendia ciringi 5,000 niguo ni nani ngwire hihi ni ngojiri ndina ciringi 200 tukigua tugugucanie tuvurutane mwishori unginyenderia thimu yo ciringi 200 ma 50 ri no ukakombremu ati ngugureire raithi because it's an agreement na ni twaiguana uguo ri cema cia rutani no ko na tina kupetiri no ko mathiite magakiuga ati turenda mwarimu ongererwo ngiri ringi 10 kana 20 kana ciganona na thirikari ikimera aca na ithuiri turona ihireke tuongerere kina riu magikigucania makigucania to niguo ni maramba gain there is a bargaining niguo kiugo kiu kirauga collective bargaining agreement it is after you bargain you have an agreement riu mabargainire makeiguana kiria mwarimu ekuongererwo akikoma iguana 300 na ciama cia arutani ciekira kirore uguo arutani andu aria mecagurire mekira kirore uguo ri ni ndi thirikari gwa kumahe 300 kiria arutani anene ao metikira niki matikoragwo na maundu maria mararora niguo makinye handu hakuga atiriri ithu tugithie gwetia mushara ri kuongererwo ri tutikwenda unyihire haha tondu wa maundu maya na maya ni meka research yao
na nĩ marehe proposal yao tona nĩ ciama ciandĩkaga propose tũngĩenda ona nona na yo thirikari yoka yauga na ithuĩ tũrenda ona nona mũkambia kwaranĩria na reke ngwĩre tondũ nĩ marasainire CBA ya 2025-2029 nĩ kuonania yo ĩngĩ gasainwo 2029-2034 nĩguo CBA tũthiaga 4 year cycle no nyita I mean 2033 4 year cycle before 2029 ithirĩte ri mwaka ũcio mweri nĩguo magĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria negotiate rĩu angĩkorwo mwoka negotiating ndagĩka ya mũico ri who do you have to blame no ngoria atirĩrĩ bwana Wangenyi ndĩroria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa rĩngĩ arutani ona arĩa marathi kũ negotiate mabatie gũkorwo makĩrora na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũrakiuga ũhoro wĩgiĩ mĩcara ya arutani rĩngĩ nĩ kaũndũ kamwe ka marĩa mareyumĩria rĩrĩa kũrakũngũĩrwo arutani. Yes, of course. Tarĩu gatagatĩ ga 2025 na 2029 29 ya niĩ nawe no twĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ nginya maũndũ ma economy good magakorwo macenjetie very good rĩngĩ ona exchange ya dollar to shilling which is okay igakorwo rĩngĩ cenjetie maũndũ ta macio matikoragwo me arabu ihinda rĩu rĩgakorwo rĩngĩ rĩkonekana ta rĩrĩ raihu mũno mũndũ akĩongererwo ciringi 300 mĩaka ĩna acha ti 300 mĩaka ĩna actually face ya mbere nĩ ĩrokire na 300 kana 100 marĩa maragĩũkire ndiũĩ face ya kerĩ tondũ implementagwo in phases gojiri no igua nĩ 4 year cycle ũguo mwaka financial year ya mbere rĩ ĩgagĩũka wewe uga 300 ndiũĩ nĩ ngorora haya kwa mũhiano nĩtuge rĩrarĩho mwarimũ mwanga Cia nĩ mbeca ta icio 200 anga ma 70 ya horo igoti face ya kerĩ no ukore rĩngĩ na 1000 kana 2 kana 3 kana whatever face ya gatatũ no rĩu still rĩ ona bado ihana ũguo rĩ cycle ĩno ya mĩaka ĩna rĩ agreement yothe ona mũthĩ na ĩno no ngũhe free legal service ndigũkũrĩhio mũthĩ tondũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkũrĩhia ndakũhe legal services advisory agreement yothe mũngĩ negotiate rĩ nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo amendment clause such that atiriri mungi negotiate undu ona ngone agreement iri ni gukinyaga undu gukaumira undu otogwo wauga rĩngĩ inflation ĩkambatĩra ukagia na maundu mangi mataronekanite tumetaga force majeure unforeseen circumstances maundu mau mangĩyumĩria rĩ agreement yothe nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũcoke ningĩ muranie haha rĩ hatiathire wega to kwĩ undu uraumĩrire tutiawonete maundu ni macenjetie ni tuthondeke haha mwaiguanĩra rĩ ningĩ mũgacainanĩra o rĩngĩ twĩ hamwe ningĩ wega wayo ni depositagwo in employment and labor relations court nigetha igatuĩka decision ya igoti nigetha mwena ũndũ kana rũge na mwena ũndũ kana rũge ũguo rĩ ti atĩ ona ngoni tukiuga ni magana mau marongereirwo ri ti ati ni cast on the stone that tugiuka mwaka ũngĩ no muhaka mongererwo kĩrĩa kĩiguanĩirwo ciama cia arutani no ciũkire kana ona employer ona teacher service commission no ũkire ona ke no uge hihi ni twiguanire mbeca nyingĩ mũno haha ani ciagire haha that is how corrective that is how an agreement is made any agreement to do na CBA it's an agreement also agreement issue the niguo ikoragwo ihana nĩ ire amendment clause so that no change at any particular time kwenda kuga ona gwikunguyagirwo ira muthenya wa arutani ni maundu mau rumwe maingĩ uiguaga magikoragwo magikungũirwo ni ma achieve CBA na wega wa CBA ngũnjirire ni irehaga ningĩ stability in the labor sector such that tene gutiakoragwo na CBA riu wakoraga ni kuongererwo mushara ningĩ thutha wa mĩeri 6 ningĩ ni gwetanio mũgomo ũngĩ ningĩ ni kwagomwo rĩu muthenya ũngĩ ndirarĩ na nene arutani ya university murata wakwa secretary general Wasonga is twakoragwo nake University of Nairobi Wasu sorry Wesonga rĩu ndiramuragia atiriri iniki tondu ciama cia arutani rĩ tuonaga cia record CBA rĩ ni gũgĩaga na harmony etorata rĩu ngĩrora tiga ni last year kupeti ragomire rĩ kwerigite kugomwo 2015 no ni gũikara hakuhĩ mĩaka 10 matarĩ magoma ni ũndũ wa stability ya CBA kana nyu mũtangĩcaina CBA ikugia tondu ni urona university nicio iragoma muno malecturer ni maragoma muno musaini CBA ikurehe harmony uguo wega wa CBA ni irehaga industrial harmony no riu ningĩ onekeraga industrial harmony ri tikuga ati uyu uraruta wira nake ahinyiririo nake nigetha ndakahinyiririo ri kiama kiria anene aria acagurire mathima kamũrũgamĩrĩre ri ni atia nao anene acio meka
ku make sure ati mundu uria nake marugamirire ndanahinyiririka nigetha ninge andu aku matikahinyiririke ninge ucokie blame gwi thirikari tondu we niwe tucagurire nitariri ngujiri barabara kwanyu ri ni ciaga gwakwo anyita ni kwaga gwikuona ni kugeire na insecurity basari ni ciagire kuheano irathi ni ciagire gwakwo mucoke ninge ri muranege na thirikari nene na ni mwacagurire mujumbe kari ati areka na itonyu mwacagurire mukirire tene mugithi mukimucagura agithie bunge riu ningi muture gukumuriraga murenda tumuteithie na kinani mundu wanyu mwacagurire uguo ri nigetha nao anene a arutani nao matige gukorwo ni marakoma wira no kinya arutani nao mamaige on the top of their toes nigetha kiria twa mutuma mukane guciitire you either bring it home na ngoti uguo mukunje buri na ruwa mwike atia mumerie uguo niguo maundu maria mara celebrate gwo muthenya wa ina ni kuraheanirwo certificate nyingi muno na go hope that should be the trend kiria tungiuria ni at least uguo ndakiwa kabahasha na kori kiritari twe tondu maundu na muno maritu ne ngatho muno no gatagata-ini ka maundu mangi maria ngegeria kurora ngoguo maria yumiria hihi maria arutani marakienda ringi ona magikungwira muthenya ta ucio ringi ni undu wa maundu maria mamwe maria maragiikia meta mateta ta riu arutani a JSS ni makoretwo makiuria muno meherio mwena wa primary school matoro mwena wa secondary school ndiu kana ni mukoretwo na nderetio na mo kana ni mumitindikite gwe thirikari na mukinyitia Directio twaririirie muno na ndraririkana literally na stakeholders mucemanio na turaririria ndeto ni kwenda iroro na kinyi muno ngujiri tondu tukeyuria gwakinyirie atia gwituika ati JSS igukorwo i primary school how did we get there ka mutai involve ro riria mathia ku make decision that is the point na reke twarie ma the issue of JSS tondu debate yo yambiririe 2017 thirikari ya Jubilee yaingira itina ria keri na ndio ni kwari na minister wa githomo wetagwo Amina nigetha gucoke guke Magoha na Matiang'i niwe wari initiator wa nyamu yo nyamu yo riria yambiririe ri JS yari twike domiciled in secondary school na nikyo igwa gegitwo junior secondary tono igwa na iretwo secondary twi hamwe grade 7 grade 8 and grade 9 shari twike secondary chithie secondary riu ri na kugia kwa infrastructure nyingi muno kugia kwa irathi rabu iki mathukuru-ini ma secondary toru JS yari thie ku for between 2017 all the way to 2022 nona ni hakwi miaka 5 investment ya miaka 5 but how do mu utekekite ria nyamu yo yambiririe there was no public participation na nyamu yo yari even in fact ona kohe mundu athiete igoti ni nyamu ni ngiarugamirio because there was no public participation ria thirikari ya Kenya kwanza wagire kuthie igoti nene kena ukire wakiri we could have gone we could have gone no really you see it is one thing to go to court gojiri it's another thing to get an order to thirikari riria execute maundu mayo sometimes yona no ipushi na ethie kadoi no mutagithire mukiimwo order ni ndiathire hakwa no gutiri ungi wagiritio no menya we haha urugamirire association is no na hindi ona tutia format by the way no ni ndiathire hakwa no gutiagiritio mundu ungi athie he would have gone to ni kuga dinathie ti kuga mundu ungi ndagathie in fact public interest litigation ona to muhaka uthia ngako imunyitite ona layman can just go to court however first forward to ni gwekikire oguo ri na ringi gukionekana kwari kwega at that time ri no kohe atiri mundu onire kwari na thina ri although we raised those issues with the then minister George Magoha 2022 thirikari ya Kenya kwanza yo yari kitu kia mbere president yekire ni athondekire nyamu yetagwo Presidential Working Party on Education Reform ria rugamiriro no Professor Raphael Munavu na riria athiurukire aciari nio ene maugire JS yume secondary icoke primary reason makiuga atiriri ni kana gakwa ri ona ndi na kana taru next year nigegwika JS na nikanini muno getagwo gicuhia very young boy kana kauri aciari makiuga kana gakwa ni kanini muno na geka JS ri ndige gwikira ringi cukuru etagwo Kamahoha primary haha Murang'a gekira Kamahoha primary ri ndui kana kautari ni matireka kiranio kia kijisea gekira bia tariki 27 kana kau no igwe nigetwo Maseno niguo na ne kanini kana kau ngojiri no igwe nigetwo cukuru ino iraheire haha Kirisho ndio iretwo atia riu acari makeyuria atiriri kana gaka gakwa ri na bado ona gatiri kararikia kurugirwo ni nyina ari
Kangiuma ta ugathie taru kukurari nyamu yo ya kiria cukuru ino iraheire ri na no gekura imwana ingi nene gukira ri ona Stampede ona gati kurangiririo hau kinya ona ringi koragwo no riri aciari makirega meciria macio we ukumona atia tondu ungiringithania na riri thikũ ici ciana citwaragwo nginya boarding schools nginya mambĩrĩirie grade cia thĩ mũno yes ukiringithania na mwana we yo grade 6 7 hau yes reasoning yo wa methimo guo mwaiguire ate that is your prerogative gojiri we ungienda mwana waku na grade 2 athie boarding ri it's up to you no we muciari iyo ru tutingimirehe general ati gutuike no muhaka iyo ni wendi wake ni undi wa muciari ona gaku ungienda ona ni kuri tu ona gutiri ona ngima ni undu ariki kuruta wira night shift matigaga ciana ciao cietagwo baby care kana daycare na agathio na thiko igire ithatu mutumia to ringi circumstance ni iraforce kio to ringi no muhaka ringi thigu gietha gia kuria right riu ri iyo ni prerogative no ndingituika it cannot be a government policy to ndingituika government policy ri ni ona ingi tutigukiona opportunity ya ugite ciana na ku tweherere our parental responsibility which is also very dangerous ni undu wa upbringing ya mwana uyu riu ri aciari makirega through National Parents Association na kinyona arutani ri a primary makiuga ihitwa na tutu ni tunini let's continue taking care of them nigetha ona gagithi kumari akorwo ni mwana munene nene bathie boarding yo no ehurire tukuo twake no ehurire gakashifu gake gathogithi gake anyita so niyo yagarurirwo igituike domiciled in the existing primary school mwana we arikie grade 8 athie grade 1 grade 9 no agicoka guthie grade na 10 ri at least riu ni mwana ona ngiuma riu kama hau tukuwa Murang'a athie Githumo kana athie Mombatha kana athie kuria kungiri ni mundu ona ngiona kau ona ni fair uri muheaga agetwara na ruga ko ri fuso ko gatware ugakagira ukareha fair maita meri riu ri ni undu wa change iyo ri riu ningiri nona riu ningi gukiambia gwakwo primary iria riu ciho ugiambia gwakwo na nona ciana icio kinya uniform ni cia cenjirie grade 7 8 and 9 ona ka uniform ekiraga different tofauti gukiambia gwakwo irathi ngi primary school na rabu ngi na ke tareke ngurie nguji riu ningi ni twakinya haha riu 2025 na naigua riu ningi infrastructure development yo yambiririe 2022 taimaji riu ningi turute ningi primary ningi twaco na riu ri confusion niyo tukiuga atiri to avoid all that tondu tingigitura back and forth na ni gwekirwo public participation and you know for you to change anything through public participation you have to go back again to the public anita gutire reke ngwire gutire kindu kinene ta public input na nikio unaga yekirwo article 10 ya constitution is a requirement constitutional requirement to ni andu mauga anyita gucenjio ndu andu maugite no ucokire kuri yo ringi otoria twacagura president twacagura MP twacagura governor tuaga ni kirindi kiauga ugo kweheria mundu ucio hau ri ona riria former deputy president ya impeach aguri no nire no gwacokirwo ground gwikwo public participation no ucokire ground wike public participation nigetha ugarore itua ririku riu ri tukiuga atiriri to maundu ma tutingitura back and forth tona ningi tuguthi secondary ningi tuone ningi challenge ningi kuga ningi tucoke primary tukiuga atiriri turauga atiriri ngojiri nene ngwenda kurikia nayo handu ha maundu mau mothe ri we recognize JS ni special category kana gaka ni gathoma kinya grade 6 grade 7 8 and 9 reke igiena eheo kindu twitaga ga semi autonomy means it's not independent completely but it is interdependent with the primary tona riu athi ha na Nairobi primary school ukoraga muciari akirehe kana gake ga grade 1 ri no ararehe kinya karia kangi ka grade 7 ni ngari imwe aramarehe na ngari imwe hwaini agoka akamoya na ngari imwe na ngoma marahuthira matatu makahuthira o imwe but idea of that means then ningi gwiko investment yenge kando riu na primary na secondary kiria ciikite riu no ici the same compound riu facility imwe ni mara enjoy ta kiharo nwanyita etotaru tothe tukuga ati to establish a standalone JS ri to niguo ringi kura proposal irari ithatu ya mbere mathie secondary ku ni gucoka kuria twaumire na no tucokire ground twike public participation haya wakerira ri standalone ya koi kado wakai kado ri a lot of investment to no muhaka yakiro igurirwo mugunda wayo
heo head teacher wayo mundu ona ndui kana ni ukuoneka ka ndu ukuoneka kana ukuoneka ku itondu primary no ikorwo taru ino i haha Moi primary road na itiguo no mugunda wa secondary wayo ri wonekane Kangundo road riu no ona ko migunda jiwe maguta haya ya kiro irathi ciayo you see it's a massive investment na bado nduna kiwa ya muisho rariri within the existing primary school ri eheo gasemia autonomy nigetha turaugire kugia na deputy eri deputy imwe korwo no wa main primary no ri ungi korwo no wa junior secondary na heo gasemia autonomy atiriri ni ndi haha ri they are within the compound ya primary not in a timetable ito tondu ona riu ni junior secondary mena timetable yao nanyita mena ona capitation yao maraheo different tondu age makiheo 1420 aria maheo 15000 nona budget yao ikandu ni marahota gwika tu maundu twao nanyita ni marahota guthondeka timetable yao irathi ciao na no mauge tuliambagia agone lesson 35 per week yao no yuge tulikoragwo na lesson 27 per week per teacher kwina specialization uguo ri cigukorwo na unit igiri gojiri ira exist in one alright which and they run very comfortably nigetha kana gakaruga gicoka gwika kiranio ya kijisea giki kirambia tariki 27 ri rugo ithie secondary ria iho ri hindi ona kangithie we are comfortable alright tuonete njira ya kuheal without necessarily changing the fundamental foundation tuona twageria tucenjie foundation riu ningi hani nta nyumba eno uhutie kora mwino ya foundation nyumba eno yothe ni ainama ne koinama ndienda tuthi uguo turekereirie na maundu maya mege maini arutani niguo twaririo horo wigie igeranio tona cio cikirona to maundu tuigana no twakuhutia no hari kaundu kangi karia hihi maundu maria mareyumiria riria arutani makwaria okoneta muthenya tocio wao ni horo wigie kindu getagwo shifting policies policies cia thirikari cigaikara cigicenjagia every now and then na ringi cigakorwo ni kura rio ihinda rinene muno ria kwamba ku internalize policy icio kwa muhiano ni ta riria tuge arutani kwa kuguoka CBE thaici iretwo CBE na I think last year etagwo CBC unaona maundu ta macio guo policy nacio hau guo arutani mabatie kwenjia adjust atia policy ithondekagwo ni Ministry of Education na Teacher Service Commission na ni mahetwo rutha ru ni watho because Education Act Basic Education Act of 2012 na Teacher Service Commission Act ni hete those institutions to make policy nigetha kwagirithia kana gutwarithia na mbere Act of Parliament nigetha policy maundu makorwo magithie na mbere uria kwagiriire. Now the issue comes niona ndire thina na gucenjia gwa policy to policy no cikare igicenjagia from time to time otoliona kambuni teno ni cenjagia policy ringi ona mukauga ngo ni direct teno yo muthi tukauga andu ayambagia thaa 2:30 iri ambagia thaa 3 kana iri ambagia tene thaa 1 you know that is a change of a policy within the company kana ona within an institution iyo tio issue gujiri ni before a policy is changed na ni kugia na fundamental change wakorwo na engagement nigetha riri tukeyuria tiriri before tucenjetie policy ino o tukeyuria no muhaka kwaja twambe tumecenjie kiu ni kiuria kia mbere no muhaka taruri no muhaka tucenjie from names tumite chemis what do we want to achieve na no ria gukuria mwana letwa le bokio you see ruri haya before we do that na tweka uguo ri ni atia tungika within regio ritwariria without necessarily affecting the foundation of the entire education system. Riu ri ni gukoretwo na policy changes na kaingi tuonaga ringi ni ria kwagia na change of leadership. Ringi uko na minister uyu ni oka to minister ni in charge of policies ni oka ni acenjia uyu ni oka ni acenjia. Policies are good when they are anchored in the institutions. Nigetha wokari taruago ona tuge leave alone on ministries on thirikari try na Jubilee government all the way from 2013 to 2022 uyoka Kenya Kwanza government to muhaka gucenjie
undu uria aya mekaga. We can continue no uria mekaga, but now agikohe handu hanini haberegenyekete uru kidogo ri tugathie tukirungaga o tukimuvaga no no batie guteithiriria policy ta icio citigacenjio riria kwagĩa na mogaruruku ministry-inĩ tugeta ya githomo taru kwa muhiano ri thiini wa thirikari ino ya Kenya Kwanza ina miaka 3 na nĩ gukoretwo na changes thiini wa ruhonge rwa githomo minister ngwiciria nĩ eri Machogu na Migos riu o mundu angigicenjagio tuge thutha wa mwaka gwakona policy njeru ri no batie nĩ gwĩkĩra rũthingo haha. Definitely it is the head of public service to no kirugamirire thirikari yothe, but however minister ni ahetwo rutha rwa ku drive ministry yake towards the bigger goal. No riu ri gutikage ati na riri gutikage na changes ciguka gucenjia the fundamental base na tondu riri ni gukoragwo na Gujiri, let me tell you, I once served as a minister in the county government of Nyandarua. I was a CEC in charge of roads na later agituika CEC in charge of education. Na I worked under Governor Kimemia, the former head of public service. Na ne atwiraga wega muno we minister ri we ni we maitho ma ministry but you don't exist in a vacuum. Duikaraga handu e wiki uikaraga in the bigger government. Uguo ngoni urenda gucenjia policy ri we minister ri duoe duthondeke kindu gitagwo cabinet paper. Okay, wathondeka cabinet paper ri wabe wite deputy president niwe chairman wa interministerial committee intercabinet committee policy ya bethi discuss at onetari rakinya we president the main cabinet ya be chio ni deputy president plus ministry ri concerned tondu urathi kuhutia policy ikagia na financial implication ni ministry ri kwa hutio hau no akigina ukathie kuhutia haha ikahutia minister ogi wa security ni uri kwa yahutia security issue wathi kuhutia haha yahutia the entire public service no ahutia ni minister wa public service wathi kuhutia yahutia watho attorney general nake ni yoka ugu kaira mugite na change of any policy ri abo ome internalize okay we minister within your department within your ministry uchoke again na intercabinet committee okay or sub cabinet committee ime discuss wona yone kana piu there is a need for change na kinya minister of finance nake neuga ne provide finances minister of public service neuga ndiri na thina wa munene wa watho nake neuga watho uria necessary ni ugucenjio kana gutiri watho ra affectwo rumu mitware main cabinet for approval fine tikuga ati tutiagirwo ni guthondeka new policies we are supposed to if there is a need no before tukinyete hau reke twambe tuike makinya mau mutaratara tha icio uri urahuthika kari uriku okoti ucio I don't know tondikire thirikari ne no kire kwenda kuga niriri no kire kwenda kuga niriri Gujiri ningi tutikauga ati gutingicenjia to it can change for good, right, isn't it? Taruwe toigwa yaumire yarutire JS from secondary ni undu waciari kiriro na K na kimi domicile in the primary school. It is for good. Ningi tutikauga atiriri ningi kugiage na change every time now and then. Nigiri before those changes come like ciambe ci internalize in the entire government. Kinya tuike kinya public participation. Tono no mume by the way rimo ni muikaraga thirikari ne mukona ni necessary mwathi kwira yari kuringana mawoni maria mukuona reke ngwire Gujiri. And it is always said minister wa githomo tha ici na niwe Migosi na PS wake witagwo Bitokuri, it doesn't mean they have monopoly of knowledge in education, right? Ugu matikaugia ati uria mauga no mwaka guikare ugu no mathie kwi muingi leave alone ona ithuĩ tunyitĩte itemi anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ona muingi wa kawaida maigua na idea iria andũ aya mena cio ri ona nĩ njega gũkĩra iria megwĩciragia me boardroom. Are we together? Right. Ugu matigaikare handu ati meciria ithuĩ twabanga ũũ nĩguo wega no nĩguo kwagĩrĩire no just go to the public ukuona idea ona maundu maria gwiciragia hau ona matire na bata aya ni ona mena buthi ona gukira so gutire mundu wi thirikari ne ena monopoly of knowledge and that is why you are supposed to listen to the people kanere kira go listen to the ground nego thikiriria andu aria makuga neo public participation in the legal it is a legal requirement, the legal terminology ne public participation. Yeah, it's public participation. No, and it's a constitutional the political terminology ne go thikiriria andu
Leule reke tobe to ciĩgiĩ gĩthomo ciĩgiĩ igeranio na rĩu igeranio twĩna ithatũ cia gĩbũrũri ci kwambĩrĩria ngwĩciria nĩ kwanjĩria towards the end of next week arutwo nĩ mirioni 3.4 kũratuĩka rĩrĩ nĩrĩo ithabu rĩrĩa rĩnene mũno rĩanakorwo kuo thĩinĩ wa igeranio cia gĩbũrũri mĩaka ĩrĩa yothe bũrũri ũyũ waneka igeranio na rĩu rĩ meharĩria mahana atĩa na nyambe ngeithi cia CEO wa Kenya National Examinations kana muthuri murata wakwa muno etagwo Dr. Jengere we talk with him very often na nĩ ararĩtie mũthia-inĩ wa kiumia nĩ ararĩtie mũthia-inĩ wake and he's a very focused guy in fact it is one of the person he joy uthondekete rũhonge rũu rwa Kenya National Examinations Council kwĩharĩria gwa kĩgeranio ita nyambe njuge kĩgeranio kĩrambĩrĩria tarĩki 27 that is KPSEA na KJSEA na nigetha aciari mamenye KJSEA ni kĩgeranio kĩrĩa kĩrekwo nĩ ciana iria ciĩ grade 9 iria ciĩ primary okay nigetha rĩu mathiĩ grade 10 nigetha rĩu maume rĩu primary rĩu kũretagwo junior school rĩu mathiĩ senior school kũringana na kũrĩa megwĩtwo nakĩo KPSEA nĩ kĩrĩa kĩrekwo nĩ twana tũrĩa twĩ grade K grade 6 sorry grade 3 nayo mareka kĩ grade 3 mekaga ici ciao cia internal it is not a national exam na nĩ kũrĩ Kenya intermediate examination ya special schools alright no grade 3 mekaga internal it is not a national exam rĩu national exams nĩ ithatũ he KPSEA KJSEA na KCSE na KCSE nayo ĩrambĩrĩria tarĩki 3 November ti tarĩki 21 you see rĩu paper gũikarĩra the practicals nĩ ciambagia tene kinya cia science na ona ngirigaca ona thaa ici wewa ndikaga gĩkaga ngirigaca nĩ mwaha niĩ ndiekire ngirigaca no nĩ kwarĩ kũrĩa ndathomagĩra nĩ kwarĩ mĩgũnda mĩnene no ndiekire ngirigaca na ndiekire kĩrĩa na ndiekire ona business study anga nĩ ekagwo he kaũndũ gekagwo indo nĩ ya theory taitu nĩ yatũrĩtwo ya accounts economics na commerce ihinda rĩanyu ritũ yetagwo business studies no ũmenya nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩu na niĩ ndekire accounts rĩu rĩ ngwendaga gũkwĩra KCSE official ĩrambĩrĩria tarĩki 3 November nayo KPSEA na KJSEA ĩrambĩrĩria tarĩki 27 na cukuru irahinga tarĩki 24 in fact watigia wiki 3 cukuru ihinge na nĩ the longest holiday actually to ciana cigũikara mĩeri ĩrĩ mũciĩ makahingũra tarĩki 2 January ũguo aciari meharĩria na matigakorwo na ihenya no nginya mũtu wongererwo na gathaburia gacenjio haya ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ meharĩria ma kĩgeranio rĩ to begin with where we are we can say we are about 85% prepared. Na drauga uguo from an inside information. Na no mĩakĩranio ningĩ nĩ gĩatuĩkire sensitive. Not everything is disclosed. One nĩ ũndũ wa thirikari kũririci mbeca cia capitation. Tondũ rĩu secondary nĩ iretereire mbeca icio mũno ona junior secondary tondũ nĩ megwĩka igeranio imwe cia practicals. Na meru practicals involve kinya kugura chemicals na kugura some equipment, lab equipment. Ni undu I am also a scientist. Subject yakwa ni chemistry. Na riu twendaga chemicals na solutions cio cigure tene. Nigetha no hote gucitest na equipment nacio cigure tene. Nigetha hote gucitest na guciset ni undu wa kigeranio. Riu ni kurari na ni tuge gukihingurwo ni kuracereirwo disbursement ya capitation. But ndĩraragia na arimu a secondary right now almost 95% ya capitation nĩ indo mecukuru ũguo no mahote gũkorwo makĩgũra chemicals kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere gĩa kũharĩrĩria gĩa kerĩ gĩa kũharĩrĩria nĩ syllabus coverage na nĩ gũkora thaa ici cukuru nyingĩ again almost 99% of them are already done with their syllabus coverage tondũ ningĩ mwana ndangĩthiĩ gwĩka kĩgeranio matarĩkĩtie syllabus tondũ kĩũria kĩngiuma topic ĩrĩa atathomete no it's the disadvantage tumwalimu na presumption yukaga ati already kiria ni uthomete syllabus yo uguo uri uraseti kigeranio ri araseti syllabus yothe yengima ria gatatu another preparation that term ikoragwo a very sensitive term na ministry ni banaga any visitation ya mashukuru
Taru onawe ngujiri ungikorwo ina mwana we cukuru tha ici secondary ndungithie kumucerera ona nyamu iria twekaga ati motivational speaker ke ne bane to ningiri cionekanire imwe ni ihuthikaga ta avenue ya guka kuriki igeranio yani ukiarikiri andu aya maretua kwira ati tuoka motivation tuoka visitation ni hindi miakenya iraingirio ndoikana he mundu giprintwo ni ondire kuria ria printirwo agika ni hindi ciraingira riu visitation yothe ya third term ri igikorwo ni eka atia ni amba ne taithetie to a great extent tono wakoraga tene niguo thimu ciaingiragio mwana gathi nui ukire andu ru naturally wakora tuthimu ni twaingirio tusimu card ni twaingirio nigetha riria kiganio gikambia kurikire mwana ndomure ena gathimu agokira arikirio tuko tha thita cio agatumirwo thimu-ini makarara makirokwa gathie na reke ngwire ngujiri something that is bad and I hate is exam irregularities tondu the moment unia mwana kiranio ni kiyagwo mona uma goko society etiquette dagi survive atayete anything ona mure kambuni ino ha erethokiria ngeia tondu oi ni kuyagwo uguo rimwe ona tuhana ta ciari kana nyitite miri tugakorwo we are not doing it rightly na Google preparations are on top gear remaining bits ni kurongereirwo containers na education ni mara introduce he pilot program mareka ya kugia na smart digital padlocks nigetha ni pilot irekwo nigetha rugo gakorwo atiriri ni hindi irekwo ithe pilot te ndabatie gwekwo before tondu mangethie gweka tha icio guo na hakorwo he handu mataranyitĩtie wega etume ningi kigeranio ringi kiwa leak no ndu ye undu he haria wambagia na tikuga ati ni gikuriki tondu wa riri ngujiri ndio na tene itirari kuona na no kirekagwo tondu na hindi ya matiang'iri riria kigeranio kwa giana zero irregularity ri ndio na gutiari smart digital locks orada kuga citire na bata na cia kwa citare no hindi irapirotwo tondu in fact ngo he undu mwega nekirekire you know never introduce something before piloting it. No igwire former president Uhuru akiuga riri arari na mucemanio wa Jubilee. Anything that is untested, untried is very dangerous to implement in government. It is show the honor carbon teno mugienda gwikodo abai mwike trial run. Haitiguo? Ona microphone ni mundu akiona ende 1 2 testing. Nigetha igwe kanira ikia mbuthi anything that you do you want to do just do a trial nigetha wone kuria kwina challenges to improve oguo ri tikuga ati other security measures itiriho other security measures are still there but why don't you first try with a few o iria ingi nacio cirioho nigetha ruthi ukiruraga out pole nigetha kungikorwo na challenge ri ote gutimu ona ici kuga ati ni irekirwo ri tikuga ati ni cieheria security measures iria irakoragwo ho the security measures are still there and for the first time igeranio icio ni ciagia na paper 10 egiukaga ni wino ni question paper yaku iroka ena ritwa riaku na index number yaku meaning tenere nyamu yo paper gerik ne ramenyekana ne yaku na ne acukuru ina na tondu gutire mundu ungi wagirwo ni kumihutia ri mundu wagirwo ni kumihutia wa mbere ni principal wanyite tondu otumuraga mena supervisor principal no oyaga kigeranio container-ini agathie na kio cukuru akanengera supervisor gigatumuru ugo no principal ni agirwo ni gukorwa kiansa no rikire paper ino ya mwana kana ni mwana we mwene uhurire yake bisha thimwe kurutite ku so those are some of the preparations that are in top gear and we thank them for their ndenda obe nyitirire oro hanini niguo turirikanie mwiroreri wa Kameme TV uhoro wigie Stahili app mwiroreri neno no umeona kuria thimu-ini yaku haria ha Play Store ome download na ucoke urumirire makinya mawatho na mitaratara niguo ucoke ukigunike na njira iria ngukwerethera oro ihinda riri wona wa download Stahili app ugeka survey uhetwo hau uguo ni akurio ciurio citiganite ciuria nini ciuria cina uhuthu na wagicicokia ci ciothe ugacoka wetio special code ugekira Kameme TV
na hau ugakora ni wanjiriria kwamukira data bundles mwiroreri wa Kameme TV na to uguo tu tondu we nayo thimu-ini yaku no uhote gwika shopping na weka shopping ni uraheo cashback na waheo cashback riu ni gugiteithia na ti kundu kuingi ungikiona maundu ta maya mega uguo uhoro uyu urahota gukinyira tondu kwina unyitaniri munene muno wa endia indo mwanya matuko manene ta ma supermarket na athondeki indo itiganite o ati wagura kindu ni urahota kuheo kiheo koguo gifarwa giaku no guthii haria thiini wa Play Store yaku ya thimu yaku ugakidownload Stahili app na ugagikorwo ati no akigunika na njira yo mwiroreri wa Kameme TV ne tonda tugagikara tugikuheaga maundu megega tuliro hau hege maini na uhoro wigi security ri ithabu ria maabitha borithi aria mahuthikaga na makoretwo makihuthika ni riranyihirio na gikiro kinene muno diwe hihi kana no tutaririe kana ino ni gukorwo riski mukirora kana hagukorwo hario sawa. Well, I may not comment on a security issue though it's a very sensitive issue na nijue you see, national exam was declared a security exercise. Kumo hide ya Matiang'i. Na incorporated na Ministry of Interior. Me do you indicate by the way marascale down the number of police that will be monitoring exams. Oh, of course, numarauga at a particular center ya githomo kulikoragwo na muborithi umwe. I think maniheti niguo gwenda ukwira issue ni gukorwo ni ati paper ici ni nyingi na oria paper ici nyingi no guo kwina centers nyingi. Are you getting it? Ugo centers ni ciongerereka ugo ri tondu no igwa for the first time almost 3.4 children are doing exams concurrent. Do it tureka kagira ni igiri actually ria kwari na KCP kwari na KCP na KCSE ohoro gathire hau riu no igwa ni igeranio maita maigana matatu ugo centers na cio ni nyingi muno na ciothe irekika at the same time ugo giko mana ndaigwa murukomeni agikinege na akiuga ati gutirigite kwandikwo borithi for the last 4 years ni undu wa bara ino ikoretwo kuya National Police Service Commission na National Police ri no kuona wina borithi 10 no center ni ciongerereka irari 20 I mean center irari 10 ni ciongerereka cia tuika 20 kana 25 no na within the same number you have no unyihirie which is maybe a bit security issue but ni join make it security surveillance makona it will still go concurrently no the centers ni ciongerereka. Number 2, say for centers kuongerereka number of children national for the first time this KCSE in 996,000 candidates. Last year na matiakinyete ngiri magana kenda. Riu ni kuonania atiriri tugithi next year ri KCSE ri na next year ni gukorwo ya muisho arafu twike ya 2027 riu KCSE ithire tugukorwo ciana ireka KCSE ni gukorwo ikirite milioni 1 anyita ugo ciana ni ciongerereka centers ni ciongerereka no borithi aria magirwo ni guka go supervise tondu ti othe ningi magigithi go supervise go kungi gutigwo gutari na nduri ni manyiha kana mari o uria mari riu no ni ku skill aria we nao it's not a wonder ona igwe neighboring school cina muthigari umwe ukarora haha no ukarora haria anyita na nikiona unayonekire igekira security measures hari pipa-ini ya kigeranio nigetha kurigiriria uici uici wikikaga atia to ariria ningi turanie haya ni gukora kundu kungiri ni mambagiriria na because it's evidence ciana korwo ku kwambagiriria na you scare the teachers ukagia na kiishu kia insecurity kuru nigetha riu ona muthigari kana mwarimu uri uroka go supervise ri akagia na guoya anyita agia na guoya ari handu ha gukorwo akiinvigilate kana akirora kuria ri toni aiguire guoya ru ona namba komaindi taru gukuria taru takuku arimu acio mararingirwo ri kuria Mandera ri you can be sure cukuru yo arimu acio mena guoya ugo na mwarimu uri gutuma kuuri kairathiete kurora kigeranio ri aria ba kwiyuria he grenade ngiumana na guku in the process ri kigeranio gitikuriki gitikuiyo agwani marenda kuia that is one strategy ihuthikagwo na no ambie kuigwa taru kigeranio kiambiriria ri to insecurity issue ni twambiriria nigetha aya maskie
invigilators, supervisors, nigetha mahote gwika atia gukorwo magithie na mbere na undu ucio. Wa keri ni ukoraga, and this is to some very few heads which is something that I also don't like. Ni ukora ni the head of institution wa cukuru we ni ndoya kigeranio giakwa no to ndrenda cukuru yakwa igacaina ri netha next year ngero cukuru yakwa no irahitukite wega muno ni ithuĩ turari na mbemwe ri na ndiramenya cukuru yakwa ringi ndwaragwo gwakwa ni kunene aria angi maigwo nini ndwaragwo ni ngari ya thigari ndi wa muico ri guoya kanyamu nengere thigari ici ndumure kahora hure mbica njikiria arimu aria me thukuru mekange na ihenya gikinya hori ciana ni cionirio ciana iheo kigeranio ni kiariki gikaga ningi kundu kungi in personification wakora ngojiri no uma wike kigeranio no ni ri ngoka na gibandi gia cukuru kia ngojiri arahindio ni kugura tumiwani tatutu tugaku na ngoi na kahara kanini nyenje njugo kidogo kugeria kurisembo kojo no ukore ciana ringi ta cia nyina omwe ri nduyo na ni ihanaine na ringi uyu e university kana cousins ndu ukora cousins na ndiagwa cousin ile rakihũthirwo thikũ ici ni mahanaine muthe na uteti mũingĩ mũno thĩinĩ waku no ithuothe twĩ cousins no amwerekera wa kĩũteti nĩngũthiĩ ngoka ngetua nĩ niĩ ngũnjiri na rĩngĩ ndahĩtũkĩte ũguo niĩ nĩ njũĩ mathabu no ngũnjiri to ndoĩ mathabu na nĩ witũ rĩ ngũka ndĩmwĩkĩre kĩgeranio kĩa mathabu no rĩrĩ no kwĩyũria tũngĩgakinya hau ũguo kaĩ cukuru ĩtakoragwo arimũ kaĩ mangĩkorwo mahana atĩa tũngĩkorwo rĩu kwĩna collusion kinya ya the school administration tondũ kĩgeranio ngũnjiri gĩtiagwo nĩ mũndũ ũmwe ndũngĩiya kĩgeranio wĩ wiki ndũkanahenio no nginya hakona no nginya gũko tene kĩiyagĩrwo amarĩ to thigari nĩcio ciaigaga kĩgeranio amarĩ kũrĩa mĩcinga igagwo no we to wĩ mũraia rĩu wĩ county director of education kana sub county director of education ndũngĩneo cabia amarĩ to cabia amarĩ no kinya ikare na mũthigari yathia rĩu thigari ikaruta igatumura ikahura mbica igaikia igacoka igaciri igacokia amarĩ wanyita rĩu rĩrĩa kuonekanire nikio container ciokire nigetha rĩu mũthigari ndangĩhingũra container we nĩ arore amarĩ container rĩ within police station no cabi cina DC wako DCC wako na cina county director na nikio kwarehirwo no muhaka eri makorwo na cabi county director na DC nigetha omwe hingũra rĩ ndangĩruta no kinya ũyũ ũngĩeke atĩa ndĩ andũ erĩ nĩ hinya mũno gũkoriudi tondũ ethical issues rĩ we ngũnjiri no ũkorwo my ethical issues are lower than yours niĩ nĩ njĩtĩkĩtie icio endũ ĩtĩkĩtie no andũ erĩ nĩo hahũthũ kũiya kana nĩho haritũ kũiya kana nĩ andũ aingĩ andũ erĩ kũiya mũndũ ũmwe nĩ kũiya nĩ raithi to wiki nĩ ũretĩkia wĩ no makinya erĩ rĩ ũngĩ nĩ ekũrora kwĩre aca na ningĩ no igua nĩ officer a thirikari DC is an officer of the government na no atekirwo disciplinary action as administrative law isn't it this county director of education is also or sub county director of education is also an officer of the government anyita thikũ ici ningĩ nĩ gũtũmagwo andũ metagwo monitoring unit rĩ arĩo na matimamenyaga nĩ andũ maumaga magatumwo different areas tano nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathiĩte monitoring Taita Taveta na no igua gwitũ nĩ Nyahururu no ndatumwo kũ Taita Taveta ndirikanaga twathiaga kinya irĩma iria ciĩtagwo Taita Hills kũu kwĩho mũno rĩmwe ningĩ na ũmũthĩ ndacainagwo ngũthiĩ kũu ngĩroka kĩroko rĩ ngakora ningĩ ndacenjio ngatumwo Taveta mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania no we no makomenye tondũ nĩ makuona TV-inĩ no rĩu rĩ they didn't expect nĩ niĩ ngũka na ndaninire kũu thikũ ithatũ ningĩ ngĩrutwo ũgĩtũmwo kũngĩ na niĩ ngĩtũmwo kũngĩ ona no nine thikũ ithatũ ningĩ ũrutwo biũ ona ndũkwenderea rĩ we rĩu nĩ wakinyia hau ũngĩ nake agoka nake rĩu ndegũthiĩ ningĩ so in that monitoring nĩ akũgeria gwĩka atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe ũramenya harĩa ũrĩ no naya nao makĩgeria naya arĩ nao matiamenyaga ndĩkuo ũguo kĩroko rĩ ngũka kĩroko tene mũno na nyingĩre na njikare harĩa ko cukuru container-inĩ container kĩgeranio gĩkĩrutwo kaĩ hatarĩ na andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo ta rĩu hena list ya
kigeranio gikirutwo andu aria meho ni ngania na ngania we mundu oka we strange ri no you see ona ndakinya de stranger ri no ni go introduce kwe DC nigetha amenye ndio are we together akere no report no muhaka ndira it's a security ogukora ukihitha uhinde it's a security issue tondu DC niwe wina shafi DC na shafi na county director mena shafi sub county director mena shafi no ni doka hona de introduce kwe DC DC ni amenya na ni moyo ni makoragwo meritwo kwe andu meguka monitoring no ruda kiria tamenyaga ni specifically no oguka no ni he mundu uriuka kuma hau ri ona no ukore kiroko kiu wathie container-ini no cigikinya tha 8 ri nduguthie container-ini kuria iracokio ikirutagwo cia tha 8 ningi uguthie cukuru ningi wakinya cukuru ri ningi report gwe principal itagwo ngania maro makwa ni mumaya na agagi verify tondu thikũ ici ni digitized ona ungihura code ino ndio itagwo atia ya guskani kuheaga kinya signal ĩrĩa ĩkũria nere karuta officer fulani ni akinya kuna na ni urarora kuna uguo rĩuke introduce no gathi ukona ningi ango ni kiranio ni kirekwo wega ukamonitor ukona ni gĩa cirwo wega so it's a security issue na ni ĩteithagia tondu ona ũrĩa nake uma na motive yaku yari nake ni etigira no rĩu rĩ ngukoya muhano na rĩngi ta kũu insecurity ona ni andu makuo ndi monitor gamonite ona ni gukeigua guo ule ndenda tulekie mathaa maitũ nĩ mathira tondu rari ni ngwambia kwĩyũria atĩ ĩngũthi kũmonita kũrĩa kana gũkorwo kana nĩ mwĩrĩ waku ũramonita maica maku ũramonita kigeranio ni kinya kuna njĩra nyingĩ mũno na ti wega but what I can say Nigeria ciari ni ati the security has been enhanced. It is also on top gear to make sure nigeko na credibility na kile hoya aciari mutigetikire gukorwo korudikana kuruta mbeca ciothe cia guteithiriria uici wa igeranio because is diluting the quality of exam in Kenya. Chana ici ricokaga igathie igakora ona gutire kindu ciretikirwo tondu no iguaga kwi ya matiangi na kwi ingi ya hedege ejetago icio ingi no ni kuri ya matiangi meaning what it is a quality grade nayo niyo tungienda ati nigetha na mwana ago mundu ona ni athi university ni atuika ndagitari ni egwika operation wega ti guthie mwana igwa Kenyatta murwaru mathinjwo mutwe mathinjwo uri utari we thank you muno ndereti no nä ronekana nä ndagi no to twina kiumia kĩngĩ kĩmwe gĩtigarĩte kana igĩrĩ ũguo mbere ya gĩthomo rĩ ngwĩciria nĩ tũkũgĩa mbere ya igeranio nĩ tũkũgĩa kanya kangĩ kĩrĩa gwĩka monitoring no matingĩ gũtũma mbere no nginya meterere hĩndĩ ĩyo ya kĩgeranio na magũtũma no tũkũhũrĩre thimũ kũrĩa ũrĩ boro twĩre rĩu nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ waku mwĩroreri wa Kameme TV ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ gũkũ mũno tuma na bwana Ndung'u wa Wangenye arĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩthomo na ndũmĩrĩri no cigĩũkĩte cia maũndũ matiganĩte marĩa twakĩarĩrĩria tũtigũkorwo tũgĩcithoma tondũ nderwo nĩ ihinda ritũ rĩa kwambũra hema nĩguo tũcemanie thaa ĩmwe mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa baratha ya Kameme mũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria uhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa kura kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno kĩreyũrio nĩ atĩrĩrĩ Gen Z aya maraumĩrĩte bara na mũrurumo mũnene mũno mwaka mũthiru rĩ nĩkĩ matarĩ maraumĩra kũrĩa thĩinĩ wa ceceni cia kwĩyandĩkithia ta iki ya kura kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania hwaĩ-inĩ wa mũthĩ na angĩkorwo matigũkĩyumĩria gũthiĩ na mbere rĩ ũteti arĩa mararorete gĩkundi gĩkĩ nĩguo rĩngĩ magerie kũgarũra numbers ciao rĩ naguo gũthiĩ atĩa nĩmo maũndũ marĩa tũkwarĩria kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia ũtukũ nginyagia hĩndĩ ĩyo ngwendithĩria wĩroreri mwega rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Woza moka laiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka the Lioness
kuma thaa kenda cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ririmbuka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Ririmbuka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciauga mbere nĩyo Throwback Thursday. Ken. Naguo wa gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. We're all in this thing together, then why can't we all just live as one? Greetings, Kenya, Mambo Bepe. This is Lieutenant the Messenger inviting you when K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground. Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's going to be epic.